matigana ri magirire guikara atia matari na njuragano magirire guikara atia na thayu either akorwo ni muthuri kana akorwo ni mutumia magirire guikara atia na thayu no rituhagia maundu nginya mundu ungi akaya gukorwo hihi ni agetha mundu amurage taru tungiririkana kesi yariho ya muthuri matiganite na mutumia wake akimahenereria magiuka gwake akimathecanga na akimoraga othe twana na mutumia niki kiaya gukorwo giacungiriirie maundu mau andu mangitigana atia na thayu ta thungu na marerage ciana ta America na twa thungu tondu Americans black Americans baikaraga na thayu na matigana na nikio tukiri na Beatrice. Hi. You look beautiful. Thank you. Karibu sana. Asante. Niki uraikara uguo ta wi muhoreri na ndukora wi muhoreri? Ni kurikira. Ni kurikira. Kurikira thiini wa maundu-ini ma muturire. Na njambe ngumenyithie ni ndambiriirie cukuru. Wow. Ndi mucoku cukuru. Wake. Ndĩrebundithia guthomera kwaria Kĩnjerumani. Ha? Ni undu wa ucukuru. Ni itua nduĩte. Ndio maha ndĩrathiĩ kĩrathi. Haya kimageithie kamera namba 3. Rĩu nĩkĩ mũratheka? Nĩkĩ mũtũma hĩndĩ ciothe mwĩroreria aya kwenga ena nganja na nĩ tũkĩambĩrĩria. Anyway, njĩtagwo Beatrice Mũragũri, ndĩ mũtarani na nĩ wega mũno tondũ wa mwanya ũyũ rĩngĩ gũkũ Kameme TV nĩ twarĩ haha last Wednesday na twaragia ũhoro wa kũrũgamia mĩciĩ no rĩmwe ĩngĩrema kũrũgamĩka rĩ nĩ hakorwo na ikinya rĩngĩ nĩkĩo mũthĩ twarĩrie ũhoro wa ndigano ya thayu. Ĩtĩkĩra gũikara hau nginya tũrĩkie na wone nĩ gũkĩa na wagĩrĩru. Thengiũ mũno. Wa Megati Pastor. Nĩ niĩ cio. Good morning. Morning to you. Nĩ gwa kahinda. Karaihu we. No ndikire kundu thiete. Urari o guku. Ndio guku magana-ini ma andu. Na ngoro na meciria. Niĩ ndingĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo ndirĩ mũtwe mwega. Mũtwe nĩ ndĩ mwega. Wĩ chonjo. Ndĩ sawa. Weka ũguo ũraigua wĩ sawa. Ndĩ sawa, ndĩkoguo ndĩ sawa. Akimageithie kamera neno. Rĩu wambere nĩ ngwenda gũkĩgeithia mwĩroreri na ũrĩa ũratũthikĩrĩria na marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate na ndirĩ na ũru ona hanini na kĩrĩa gĩtũmaga njĩtwo Ben wa Mĩgate hena mũndũ ũranjũrĩtie atĩ ndoka ngoiga nĩ rwĩmbo ndainire rwĩtagwo Mĩgate rĩu andũ makĩambia kũnjĩtania naruo na nĩ rwa gũkĩgoca Ngai na kumanagia na hau andũ makĩambia gũkĩnjĩtaga ũguo na niĩ ngĩgĩtĩkĩra gwĩtagwo ũguo Hallows kũrĩa Dandora nĩ kwega na kwĩna thayũ na tũrahunjia kiugo kĩa Ngai tigano atĩ kanitha-inĩ gwitũ nĩ tũgĩte na msimba wa kairĩtu karakwĩrĩre Saudi Arabia no Ngai nĩ arateithire nĩ karakinyire na tũgakahurũkia Friday na tũgakĩra Ngai nĩ wega nĩ kũrwara kararwarire kana kararwarire na thutha wa gwĩkwo postmortem goka gũkũ karoneka nĩ heart attack yakanyitire na ndĩkĩrĩ mũira wa ũhoro ũcio na nĩ tũrera Ngai ahorerie ngoro cia family ya Caroline Nyambura family ya Mũirũrĩ na Ngai amahorerie mũno rĩu ningĩ na kuo gwitũ tũgakorwo atĩ ndoima haha nĩ tũgũthiĩ kũhurũkia mayanko na haha Naroko no ndikĩrĩ na thĩna niĩ tondũ ndĩ muoyo na rĩu tũtimakagio nĩ arĩa makuĩte tũmakagio nĩ arĩa me muoyo nĩkĩo Ngai etagwo Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩgetha acio makuĩte mathiage na wega tondũ na ithuĩ tũramakora otherwise we ũratwĩrorera nĩ tondũ wĩ muoyo twĩ sawa Ngai arogocwo. Amen. Hello. Hi. We mwega. Nĩ wahunjia wa ngeci kĩroko gĩkĩ. Nĩ ndahunjia. Ĩni. Auga atĩ ti mũrĩa mũraru ecirie nĩ mũhonu nĩ auge. Yeah. Ũhoro ũcio uma very deep. Nĩ ũrahunjia. Thank you. Ordination yaku ndũkanariganĩrwo kũnjĩta. Mũhothi mũtigo ĩtiga kĩndũ. Kaya mambe mahothi. Tukimageithie. Wewe mũroreri wa Kameme TV nĩ kwega mũno kĩroko gĩkĩ. Tuoka kwarĩrĩria o ũrĩa mũtũrĩre waku ũngĩagĩra tondũ ũtanahika na ũtanahikania warĩ okuo. Koguo na kũngĩrema biũ gũthondeka mũciĩ ũcio rĩ ndũngĩgĩkua nĩguo ũbatie gũtũra muoyo nĩkĩo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ karibu sana. Asante. Ngũririkania tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gũtigana na thayũ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa Facebook kama kawaida nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook tũkoragwo Facebook live Kameme TV Kenya na nĩ ũndũ honagia andũ aingĩ mũno rĩ ndũgĩshare we ũrona thaa ici rĩ share thĩinĩ wa group iria ciothe ũngĩona na nĩgetha andũ makorwo makĩona Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter tũkoragwo live Facebook tuambĩrĩrie na Grace Destiny. At which point andũ magĩrĩire gũtigana? Kĩũria kĩu nĩ kĩarie mũno tondũ kũrĩ andũ metĩkĩtie no nginya meterere mũno nginya gũthũke piũ nĩgetha mehere na kũrĩ angĩ mahotaga gũthoma kĩndũ gĩtagwo Signs of Times. Na maũndũ macio nĩ ngoretwo ngĩarĩrĩria wiki ĩno ĩrathirire harĩ ndĩrathomithagia andũ na ndĩramera atĩrĩrĩ
kiugo kä å ndå andå arä a matahikanätie nä andå ethä matarä maraingä thä-inä wa kä hiko tå raragia nao na ndä ramera atä rä rä he maundu andu aria mahikiite me thiini wa kihiko maugaga ringi mundu ka counseling akauga atiri na kai no ndonete ngiigino ngiteaniria ngika undu ucio kando tondu wa wendo uria wandindikite ngihinga maitho uhoro ukoni sign iria ndonaga utanamba kuingira kihiko-ini he sign nyingi muno wonaga no karora ukona na ni mahaha hena thina ndiwe kana no hotane naguo no ukeyuria ukauga atiri ni gugucenjia ukaingira ni gumucenjia no waingira riria turari uhoro aria mekuria thiini sign ni monire makiingira na magicinga rungu rwa carpet makinya haria mbere magicamania nacio makigeria kuhurana nacio na gakinya handu kona atiriri ona nyendete mucii ona nyendete kwaga guconoka ona nyendete kwaga gwitwo mundu tiganite kana divorce o ihinda riri kinyite no nginya njeherere he itumi nyingi ingituma utigane na mundu gitumi kia mbere biu ni hatari ya maisha maku korora wone maisha maku me ugwati-ini ndubatie kuraririra muthenya ungi ona umwe handu hau na ti kuga ati tondu ni rwaicokeria muthuri guo wagambia kanua totototo waguthwo ruhi iyo ni hatari ya gutuma ya gutuma uge mucio ucio ni wathia andu momiririe ruhi ngumenya ni ukuga guo ngoragwo guo na ile 18 ndauga ati ndungigambia kawage cikanua totototo utindike boy child nginya kona na boy child matihotaga kwiyaririria we moe gwika ciiko o matie kwaria mĩario ũguo kũhiũkia ruhi na nĩkĩa mahĩtia definition yaku yathirĩra hau nyambe njĩre Beatrice yarie hau hau ni ũgũkĩte wega watutwara mũtaro haya at which point ona ihenya tu kwagire andu magire riu kuga ni ciaigana ni ciaigana go pick from where my sister auga na atana tugoithia mutaro kana nawe ututwerekeirio mutaro no gia tumenye atiriri gwe guthie na guthie na umenya atiriri wa ngeci andu magikinya gutigana riu mone moni ya minio hamiri guthie njira yake ri matiganite kigo kiao ni kia miaka 20 matiganite miaka 10 mithiru makinya murango-ini ya mundu agacoka mundu akinya murango-ini mundu agacoka na nitukora toro again factors iria yatuma mundu akorwa akiuma tondu kwina andu mekiko-ini miaka 5 kwina mekiko-ini mwaka umwe na itumi igituma makoma makiuma ri ni itumi tofauti no kurigana kindu wetagwo atiriri tolerance level undu uyu wa kumiriria na niki giki uromiriria tariu ruhi ru ari by the way ni wekaya nukwambia show ino na ruhi tondu uko i background ya show ino ruhi ru ri no tauni no hurwo ruhi no de thuthuria wega ruo rwathira ri ni kwa ruhi ru ni ndetitie exactly my point no god yetitie ndigwetitie muthi ndetitie tene muthuri ni agire kuhurwo ruhi no etie ruhi muthuri no okay okuringana reke twandererie reke twarie horo ama tondu ruhi rwarehwo ni uria waria ri uguo ekite kana angibea mundu wothe no etie ruhi okay twigananie balance keyongerere mundu wothe no etie ruhi reke njuge atiri mundu wothe no etie ruhi no tutikariganirwo atiriri twi Africa neno ni Kenya my friend atwariria mugikuyu turaria mahiti twaririria mahitia exactly aya o to ria muthuri na gutire handu tungirugama haha twambiririe kuga ati hena justice ya ruhi I refuse no tutiugete oguo twametumira ruhi ta teaching aid tondu ni cionekaga kihiko-ini even in the relationship no kuatire okay tukieheria ruhi ru tuatiriri ona mutumia ni aguthana ruhi kana gaikia kindu kiria giguo ta thimu akagutha mundu okay tuikia ona no ruhi tukiatiriri destiny reke tuherie ruhi ni tondu wa ngeci tuherie ruhi ru tue ikinya ru ni rukaga rugaciara banga okay tweherie uhoro wa ruhi twike atiriri tuge atiriri niguo tukeru tuingirite tumite tucoke mwena wa ruraya tuge atiriri ikinya ria ringikinyukio angikorwo ni hagia mahitia guthondeka mahitia macio ayu happy no nyita koguo ne hujetie ikinya ria ringikinyukio ikinya ria ringikinyukio ria guthondeka mahitia maria mone hakihiko-ini na in this case uti mundu tangihitia ino nguga atiriri ikinya ria gukinyukirio ri whether ikinya inene ka inini ri he handu igiro nyoni atiriri ona ni haha ri ni ndagirete wrong route nyoni atiriri handu hakwa haya kwa mikondoro na hure mburi njokeri reke njiki atiriri thondeke handekite atia niguo ndigetie ki correction mission ino ringi ukuritie atiriri at what point niguo horo wa science of science na ndeci ta science and wonder he maundu ngambeia kuona kihiko-ini wone atiriri maundu baya ndigwika atia ndigweterera tari for example he haro ngihurwo
Wone kuingira kwa haro na ni mukuhitani na wangeci. Eheria haro. No gia tuki atiriri. No gia uga atiriri. Eka no igore ruga he haro. Kwina haro maita mere. No he haro. Tutikwaria atiriri. Tui Kenya. Tumete mĩciĩ-inĩ na tũtindaga na andũ tũgĩthikĩrĩria mathĩna. Koguo tũtingĩambia kwaria ũhoro wa rĩrĩ wa mistari hĩndĩ ya mistari yakinya nĩ tũkwaria. Tũkwaria maũndũ marĩa mahanĩkaga. Haro ĩkuo no nĩ ũkũringana na rĩrĩ. Ngiri ya haro no igana. He horo ũngĩthithanio. Ũngĩthithanio rũciũ noke wone atĩrĩrĩ kaba gũthara muoyo. Aya tũthi kwĩ wa mĩgatĩro nĩ mwaririe mũno na nĩwe mũthuri na nĩwe kĩoko. No nginya mũthuri arũane onokorwo nĩ kobi. Kũrĩa koguo athuri othe no magũthane kobi. Atiriri matuko-inĩ marĩa tũratũra rĩ nĩ matukũ mena ũgwati mũno tondũ atumia nĩo marĩire gũkĩra arũme rĩu makĩgĩa na hinya gũkĩra arũme rĩu nĩ ũgũkorerera mũndũrũme wĩcirĩtie nĩwe ũrahũra na rũhĩ nĩwe ũkũhũrwo rĩu nĩ wega gwĩciria atĩrĩrĩ ũrarĩrĩria ũ tondũ no ũkorwo wahikirie mũtumia oka rĩ akimonda indo wega na agicimonda na mumondere wina Ngai indo ciaku ciaku iria wethete na akimonda mumondere wina Ngai mumondere mubatithie rĩu mũndũ ũyũ rĩ ona rĩtwa rĩake tita rĩrĩa njigua rĩgĩtanwo rĩa momo tondũ nginya mũikarĩre wake na mũigarũrĩre rĩ rĩngĩ nĩ ta wa Yokozuna rĩu mũndũ ũcio rĩ wacoka wamũtiga nyũmba hwaĩ-inĩ mũthenya rĩ tondũ rĩngĩ ndarĩ wĩra mũingĩ athia kana wĩra ũrĩa athiaga rĩngĩ nĩ wĩra ũtarabatara gũthio tene rĩ akohe handũ hena kĩbagi akoragwo acurĩtie kĩruta karati na ngundi rĩu we mathaa marĩa we oka rĩ we wĩciragia mũndũ waku no ta ũrĩa wamũĩ athuri imenyerere koguo wauga atĩrĩrĩ wa mĩgate twebutie kobi tondũ no affect either body in fact kwĩna athuri aingĩ mũno manogoretwo mũnogorere wĩho ũtarĩ na mũbango no wamũrora ũkarigagwo nĩ rori ĩkũmũgũthĩte kana nĩ mũtumia kana nĩ arũme angĩ moima atatũ nyũmba no rĩu ũgakira ũkiuga atĩrĩrĩ haithuru tondũ wauga nĩ mũtumia wake hatirĩ bata wa mbara hatirĩ bata wa ikobi tondũ rĩu ningĩ nake mũtumia rĩ na nĩwe ũkũrugagĩra rĩ he mũgũthĩre ũngĩ mũgũthĩra ũkorwo ndũreciria wĩ mũndũrũme tondũ mũtumia nĩ kĩga gĩaku okire kũrĩkĩrĩria harĩa ũtarĩkĩtio nĩ Ngai tondũ nĩ kĩenyũ gĩaku na nĩ mũteithia waku rĩu rĩ niĩ ndirenda kũhunjia na he handũ rĩrĩa ndĩraria hunjagĩria andũ he kamũhari keho karĩ thĩinĩ wa Korintho koigaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wombirwo atũre ngombo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ na ngombo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ no kamũhari kau gakĩario rĩ karagĩrĩria ũhoro wa mũthuri na mũtumia rĩu rĩ handũ ha mũtumia eterere arĩtemwo rĩ in fact kwĩnogora kwa ngui nĩ gũthiĩ nĩguo kaba wambe ũthiĩ mũgacira mũkarĩrĩria he gũcira na kwarĩrĩria mũkarĩrĩria mahĩtia macio mokĩte na njĩra ĩrĩkũ nĩguo rather than ũikare warĩkia gũikara rĩ ũgacoka kuoywo wĩka mũrigo oh my god woywo wĩka mũrigo watiga ciana ciaku ũtoĩ ikarerwo nũ nĩguo no ũtoĩ ikanyuaga kĩ na ikarĩaga kĩ niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ handũ ha mũkinyĩrĩre gũtuĩka atĩ nĩ gũgũkinya handũ mũikanagie ngundi na wangĩ ndĩrenda gũkwĩra ti ũguo atĩ ũrĩtigĩra rũhi nĩ kuona ũtarĩ wona mũthuri akĩhũrwo nĩ mũtumia ũgĩthi niĩ nĩ thiĩte gũteithũra mũndũrũme ndiraria atĩ ũndũ itaramenya ndũkagwĩcia atĩ ndina mũtwe mwega akahũrwo ikarĩte atĩ akahũrwo ikarĩte ha my friend akagũthwo agathiĩ na thĩinĩ tondũ rĩu ndangĩkiuma na nja tondũ we nĩwe mũndũrũme oh Jesus no mũtumia ahũrwo oimaga athiĩte na nja nĩgetha agethe ũteithio tondũ ona athiĩ rĩ no ekũgĩrwo oiye rĩu nĩ wega tũmenyerere wega mũno atĩ haha rĩu menye tũrarĩria mũndũ wĩna kĩronda kĩu na hena ũngĩ tũrarĩria thaa ici nĩ hĩndĩ aroimire ho he ũngĩ thaa ici werekeire kũingĩra kaũndũ ngwendaga kũrĩkĩrĩria akauga mĩgate auga mũthuri ahũrwo rĩ athiaga na nyũmba handũ ha kũmũthĩ na rĩu aingĩra na thĩiniĩ rĩ mũtumia aingĩraga akaingĩra thĩiniĩ aringa mũthuri ũyũ nĩ ũrauga mbu koguo mũthitũithũrũra mũthuri ũcio akorwo wĩ thĩ mũno tondũ mũkwĩciria kĩ mũtumia ũrahũ
tondu riu riria cokire na thiini macokaga na thiini koguo makuagira thiini makuagira thiini tondu wa uria wonaga sorry uria wonaga ati kwiragwo ati arume matiriraga ni urimu ngwenda unjiri atiriri na ni sorry muno muthi ni hutirie maandiko muno Johana 10 mukamwari gathate baiko iga gate Jesu akirira ari mutumia kana ari mundu rumu ene mundu megukira Jesu ari mwana ari mwana ati ni kwiyumia turire Haya mafundithira ni kamwana kaya kwandikiraga bachakuria wanaume waliani. Haya. Nikiarire nigetha riri. Tutanaingira thiini wa tondu tutirenda kuhana ta gutigithana twende twambe tuhonie aria marahona na nigetha tukirikiriria ri tuge atiriri aria matiganite magire guikara na thayu atia gutari kwambia kwigutha githuri akayo ni arenda kiyo ni arenda ki Grace ni maundu mariku weta Grace ungiumiriria muthuri riu tuga haro ngutire kuaririria haro ni andu matigane mambe mathie makaririria na tigucira njuga maita maingi uhoro wa ndugu kana kihiko kana wendo wa muthu gatagati ka mundu mena mutumia ri ni uhoro mwarie muno andu ngikirwo gacungi-ini kamwe utuike u niguo watho ria twekire na mihaka nino tondu andu ni tofauti muno na ni kuri andu momagiriria maundu kuringana na mumbire wao niyo personality yaku no ukiririe maundu kuringana na murerere waku na uria wakuririe ukiragwo tadu tongera tucoke mwena wa sisters itu na guku uguo aitheramu ri makoragwo makurite makimenyaga muthuru wake no ahikie atumia igana ana uguo ukohe muhiki na hau urauhwo ri ni akoragwo akimenya ni wake ri urarehwo uguo no akiririe ungi nake akurite oya atiriri mwena-ini witu wa Kristiano muthuri umwe mutumia ucio koguo ngihana ta wandia kuha mundu ngi nawe mundu numeri mutumia arugagira mwena uyu ngiakauma agathie uguo makiririria kana tolerance iyo mundu ukuringana na mundu no na ni situation iriku i hau no ni kuri maundu maria mabati gwikirwo tubati tugikirigitaga awareness na tukiraga andu atiriri hatibati gukira haha kindu kia mbere na nie ni njugaga wega muno kiria gitabati gutuma uraririre ni haro na ni ho ngwaritie ona gutuika ni urugire muno ndatwara ngari mutaro ni kuri haro na ni kuri haro na nie ni nyendete muno na nikio gitumaga nie ngoro gitu Grace Destiny to njaragia uma uria uri on the ground tito tire tukiugana guku uguo maundu twatoka vitu kwa ground ni different ni nyendaga hau hena difference tuhaririria riho tondu horo wa mane atiriri kuri andu metwaraga kirabu muthuri na mutumia magathi makagambanirira ukoya njohi ukamuikiria uria ungi akoya cuba kaikiria uria ungi na ni muthuri na mutumia wake mainuka rucio ruciri no bati gutiga uria ungi tondu ni muraruire inywe riri na nginya rina ruhara akiri urandihirie nakio ri na we na rwaku haha ri ti haro muraruire iyo no umete violence ya gutuma mutigane hakiri kiria gitumite na ni hoeragwo muthingi wondo ni uriku na ni hobi Tracy ugire atiriri no uhurwo haro uhurwo rucio horo uke ukorwo kiona ni maha maica makwa me hatari-ini we ni we wiko ngithukio menye atiriri mukinyanitie hana mundu ucio muikaranagia nake muthuri kana mutumia ni kuri mutumia ugambaga na koya kahio gacoka kaigathi no ngakugutha tana kugutha kwi ungi ugambaga na ni no ngugerengero ni ciugo cika aria nacio ni ciugo cika aria nacio ubatie gweterera nginya koya kahio kau wega guteme ubatie gweterera nginya kuraga igwa kwiraga ni ngakuraga ubatie gweterera kwire no ngukuhe thumu nie kure meraga kure tumi mathireteraga thuri uguo na wetia guthakara ni no nguhe thumu ubeterera ibatie gweterera mundu akera mundu uguo yes na kanua ona genda kesi cigana tadawe ni tigane haria ndi mutumia ingikugera ngaro make yes koguo arabatara kumenya mutumia ucio no ari mwana wa kwera ngero no ni agagwitanira ogerwo ngero uguo niwe ni wabati guthukira ni njiraga mundu kwera kwa terrible ina watire na ni njoya megate ni urui ratiri ya ma ya gwithima ni ngoro yaku wona waga kwirigwo ni rwembo inagwo ratiri ya ma ya gwithima ni ngoro yaku wangeci mundu wothe wi kihiko-ini kina ruo kibati gukorwo gigitiganwo ni aiguaga kaigino uiguaga guoya tu no ugacoka ukagira insecurity ndathie ku nguthi gwitwo mutumia wa guteo nguthi na kona ciana ciakwa ukahumbira ruo ruru na guoya uyu raigua na maundu maria makurigiceirie koguo thamiri yaku no ekwire ihinda ria kuruganja good ni gutire tuli uranura Destiny gicunje kia 75 kia andu aria maumaga maguraritio kihiko-ini ri either muthuri ka mutumia ri ni makorwo maugite atiriri na kai ni nderitwo nae yes guteithĩria kiroko giki njugi atiriri mwiciria wa mundu ri ukoragwo na pattern fulani kana ugeraga cira fulani mbere ya njaritie ri undu ucio ndi uthugundite yes niguo njikire oritu statement iyo ya Destiny ati nie nego wekira irio thumu umenye mundu ucio already ni yakirite ni confidence level tari rakinya ya iguru biu na koti ya gwikira at one point in time no harigia na giuthi gia gwikirirwo haya
mundu ukwira nigukuraga mundu ucio already ni akuragite na nginya mathiko maku magathio mutharabo kahandirwo riu ni ndiramera thangari koguo akoragwo agwiciritie nginya ugithikwo no thiete no kwite na maisha make. What we conceive in our mind's eye in most cases is what you get. Ate uria wathugundwo maita maingi hakiri-ini ri undu ucio ni ukageka atia na reke ngwire undu ungi wa ngeci undu ungicokerwo maita maingi rita ria mbere no ukorwo wina magigi reke nyendaga gutumira examples na nigukuraga no rita ria mbere nigukorwo ndina wasiwasi haya ndauga atia na ni ndarerio nginya kanitha-ini ana withu ti kuraga ya uyu wera atanaigua guoya no wamba kuigua wewe ngaigua guoya kadauga ngakora ringi na ni no ngurage nie na no nguthukie sura na no ngucine no nguitiriria acid. So it is coming from nigukuraga no nguthukie sura na nguitiriria acid. The more I say it riu ikuhata ri ngeithi cia kiroko ituika just mbica ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthondekaga so macũngĩrĩrio ri riria ngoya banga ĩyo ngũteme riu nĩ hĩndĩ reality ĩgoka into place ariwo ngambia hiya nĩ ndamũtema no thĩ wa kĩroho nĩ wamũragire thĩ-inĩ wa thĩ yake wamũragire tene reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ spontaneous atĩ kĩauma oro ũguo nĩ wona Bibilia yugaga atĩa kumia ũriku kana ũihũrĩrĩru wa ngoro nĩguo kanua karagia ndũngĩaria kĩndũ gĩtarĩ ngoro-inĩ yaku. Riu ri Wangeci no ngwire ati Wangeci nengereria thimu iyo Wangeci ne thimu iyo Wangeci ne thimu iyo ndetana maitha maigana matatu different no mitanire ndetana wanjĩtie ũtiganu maita matatu exactly na ũrĩa arauga tũrahiũka ndahua tondu mwĩtio ũrĩa ndiretia thimu iyo ndiretia mwĩtĩrie na nĩ ramenya rĩa kana nĩ egũkĩra nĩ ramenya rĩa kana nĩ ngũkĩra nĩ akũgĩra thimu iyo riu ri njuge toguo andu aya Ngai mararia ngwire atiriri mundu uraganaga ambaga kuragana tene no horo gathira riu ni giko kiu akoragwo atigaritie na ungikona mundu urakumemia na gikombe kina mai mahiu weterere ni mai methaburia ni practice ya reka ni mabetie gutheruka ni unete ngo riu areka on to your marks akiharagiriria wega rimwe agaguthukia thura uhane ta mundu mumomokere na nĩngwenda gũkwĩra o mama thĩinĩ wa marũa marĩa tũheagwo ma kũnyitithanio hikirĩ thomaga na kanitha wĩtagwo The Last Minute Christian Church Dandora Phase 2 mwĩroreri marũa marĩa tũheagwo Wangeci ma kũnyitithanio hiki makoragwo marĩ ma kũnyitithania na ma gũtigithania metagwo Marriage Act ya kũnyitithania na ya divorce ati mukoragwo muikahetwo maita merĩ marũa marĩa tũheagwo ma kũnyitithania license ya kũnyitithanio hiki niĩ ndĩnayo ũkoragwo hetwo ya kũnyitithania na ya gũtigithania athikĩrĩria na Wangeci before tũnyitithanĩtio hiki andũ acio mahinda marĩa tũhũthagĩra nao tũkĩmarĩria na tukimonia bata wa kihiko na tukimonia in fact njugaga kihiko-inĩ nĩ njaragĩria andũ ngamera atĩrĩrĩ kihiko kĩhana kĩhonoko kĩrĩa ndahunjĩirio na nĩ njĩraga andũ mũmenyerere mũno ũkĩhunjĩria mũndũ mũhe ũhoro nderagwo atĩrĩrĩ nĩ kũhonoka na muoyo no gatagatĩ-inĩ ka muoyo ndierirwo kĩrĩa ngona exactly ndierirwo nĩ ngahingĩrwo nyũmba ta hĩndĩ ĩmwe ndahingĩirwo nyũmba na nyũmba yakwa yahingirwo ũndũ bani ngĩthĩna ngiuma nyũmba ndaikaraga yarĩ njega ndathiĩ wĩra ngĩũka ndakorire nyumba nĩ hinge na ibati ngetha murango wa gwakwa ngĩwaga ngĩthi kwanĩka ngĩmũria nĩ itaramenya wega kana nĩkĩ gũthire na mbere akĩnja ndũrĩ waga mbia mwene nyũmba ĩno rĩ ndagianaga na mũndũ ekĩraga ibati ngĩtara ndirisha ngĩona nĩ mandirahĩtia ĩno nĩ ya gwakwa ndirisha ĩno nĩyo ya gwakwa wathikĩrĩria ndierĩtwo nĩ ngona maũndũ macio na hĩndĩ ĩyo ndoimĩte kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua ngĩhoya Ngai rĩu ndacenjanirie kwĩhinga kũrĩa irio na kũhingĩrwo wahingire ukihingirwo ati wahingire bahoya bakihinga murango exactly ni guthaitha Ngai ndoretwo na Ngai ndacenjagia na in fact Ngai reke ngwire nduri hindi ukaigua gitwo guka kana mama gutura etagwo baba true riu ngwenda gukwira atiriri mundu hindi iria arenda kugira ngero mama akoragwo amibangite hatana kinya hau niho twiraga andu atiriri twarikia kumaikaria thi ukamenyerera ndukanecirie mundu uyu ni ta mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũciaranĩirwo nake na kĩrĩa kĩragirio hikio nĩ your brother nĩ tondũ mũtingĩikarania nake kĩrĩa kĩragirio hikio your sister
nĩ tondũ kĩrĩa ũngĩona harĩ your sister no ũkĩone harĩ ũyũ no gĩtingĩrehe mbica njega. True. Mũthikĩrĩria, exactly. Very true. Tondũ ndĩrenda kuga atĩa? In fact mũtumia angĩhithwo kuma haha onokorwo nĩ mamu wanyu ũmuone na gũkũ thĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩciria. Very true. Yes. Tũraria ũhoro wa ma. Twĩtĩkĩre. Nĩ ta ũnengereirie mwana mũnyonyi handũ ndirica-inĩ no mũnengereirie ndirica-inĩ. Mũnyonyi no mũnyonyi no arĩ onga. Mwathani. Nĩ wathikĩrĩria? Nĩguo wa mĩgate. Rĩu rĩ, twendaga kũmera atĩrĩrĩ, menyerera mũno. Ndũkanecirie ũyũ nĩ mwana. Ũyũ nĩ mũndũ mũgima na ndũnahikia mũthuri na ndũnahikia mũtumia. Wahikia mwanake ũkamũtue mũthuri. Nawe wahikia mũirĩtu ũkamũtue mũtumia. Na ũrĩa wonaga mamu wanyu ahana tiguo ũyũ angĩhana. Tondũ mũticiarĩtwo nĩ baba ũmwe. No ũkorwo ũrĩ ngĩaciarĩrwo nĩ baba wao agucĩtie bangi. Na kwĩrĩkanaga mũndũ ũrenda kũgĩa mwana. Akorwo nĩ anyuaga njohi kana bangi. Agĩrĩire kwamba gũtiga almost kwa mwaka mũgima. Ndũkanaciare mwana mũrevi. Rĩu no ũkorwo waciarirwo nĩ baba wawe mũrevi kana rĩngĩ baba itũ aciarire monanie na mami witũ aringĩte gĩthukia tombo. Nĩ ũgũkorera maũndũ marĩa ndĩreka tete marĩa wonaga kwanyu. Nĩguo nĩ ũbatiĩ gwĩciria atĩrĩrĩ. No ũyũ. Mũndũ ũyũ no. Rĩu mũndũ ũyũ nĩgetha ũmũmenye wega no mũhaka wĩrute gũikarania na ũtiganu wa mũndũ na nyamũ nĩ kwaria. No nginya mũthomane. No nginya mũthomane nĩgetha ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩcũngĩrĩria gũtindĩka mũndũ ũcio kona. Haya, hau niho ndĩrenda gũka na ndĩrambĩrĩria kwĩ Beatrice. Hakona. Na ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Facebook Kameme TV Kenya, ũkũthiĩ na mbere na gũshare nĩgetha thiĩ kũrĩ group iria ciĩkuo nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na gũthomeka na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya. Please, it will not cost you an extra dime. Rĩu rĩ, njũria atĩrĩrĩ Beatrice. Andũ aya tondũ maumaga manyitanĩte mendanĩte kwanza mũndũ okaga ingĩthiĩ ũnjĩre ũru wa boyfriend yakwa thiaga gũgũcuka. Hata alikuwa anasema wewe ni mbaya. Na kiangethi onwo ni muiritu ungi okaga gukwira imagine alikuwa ananikatia. Ona ni aranyendaga. Niki giki giukaga gatagati. Niki githiaga andu riu makambia nginya kwirana ni mekuraga na ni ati mutumia erage muthuri ni kumwikira thumu. Ni kau ndakaiguirwo muthi. Good. Jitekire nyingi science hanini. Hakiri-inĩ cia mũndũ kana in the brain he chemical twanaria horo wayo haha na destiny tagwo dopamine. Dopamine nĩyo ĩtũmaga ũgĩe na kĩmudi kĩu vibration kĩu gĩthitima twĩtaga gĩthitima gĩthatũ kĩho atĩ mũrana na mũndũ unless mũkori nĩ mwambĩia gũikarania rĩ nĩ wenda mũkorwo mwĩnake hĩndĩ ciothe ũkarĩa ũkĩmũhagagi na chemical ĩtagwo atĩrĩrĩ chemical ya pursuing chemical ni ya gutengeria na nikio riria riu mwari eru na mwendwa waku ri ni wendaga muno guikaraga ukiaragia ungionire message yake aria mendirwo hindi ya message ungionire message yake ri ngoro niku du na tikoro ayo murwaru ni chemical ya ruta ni chemical ya ruta wira o nginya muthenya uria mukambiria guikarania chemical tondu riu yatiga guteng'eria no atiga guteng'erio wi haha tondu he hindi muranagia atiriri guys riu kwi hindi gakinya nyonage tu utuku mugima mama warara gwakwa ati kwi hindi ngokaga ngagukora ati urorora nyumba yako wona gacuka ni dopamine ni chemical ĩyo no with time ri ithiage nyihite ti kumenwa muko mukimenana apana ni energy levels ya chemical no ithiaga thi tondu otore touga ri ni ya gutengeria kuri handu ikoragwo tukimikire tumikirage ndiguo arecio ya guthi kumenja na kumendia kamukunji hindi endagio aya na no ni icokaga ringi in this manner ndamia mwiroreri ringi no yue ringi tande yake muhutia we kihiko-ini no nyita we kihiko-ini ka we relationship-ini ni mukinyukangitie matira ni muikarangite no hana mundu oikia mustari kwa umbali mundu onaga ringi mutawira nake ku office ukayua kiundu we akwandikira ka message ga gukuria atiriri na ti muthuri waku ona ti mutumia waku niki murate kihiko-ini atiri wangeci twa urenda kwaria handu ha kuhenania haya reke nyambe ndimurungire ati auga kuri handu ni muthi dopamine waugaita dopamine chemical in the brain dopamine ne thirire murona tangu mucie etiguo ona mutie kuona na tangu no mumetage passion mukaingira riu you are just intimate no mutitiganite mwe companion muri arata no thi arata Jehova arata wendo wathi handu igacoka rugama
nä wanjia kwandä kä rwo meciri ho tuma nä å rahiåka må no nä å rahiåka må no ithuä tå tiri ahiåki no nginya tå thiä ikinya gwa ikinya nä guo tå hunjä rie å cio wä nyå mba haya in that relationship-inä ä yo nä gå ikarä te na må tigä tie no he må ndå rakwä ra atä rä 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 u ko smart rä u smart å kaigua å karikana å rä a werä two 26 years ago on 26 years ago Ũkahingũria maitho, ũgakũra maitho. so you start developing a special liking na rä with the advent of phones rä må ndå nä arä kå rä atä rä rä nä å kinyire no å rä a må tindaga nake rä ndakå ria kana wä kue må thä nä å kinyire wä kue må thä akambia å kona rä rä excitement level nä rathiä gä thiaga na igå rå so that nini chemical yambagia gå korwo gä kä atä na nä å rä gå kora nä ria igå rå må no ä ona nä mwenda gwä ka atä rä rä kwambia kå nyua gacai na ndio atä gacai gothe rä no nginya akorwo nä dopamine ya direct Mwahota gå kaga mwä ambe må tharabainä nä raugire ho dopamine grace kä ndå ätagwo atä rä rä kå ndicimania kä ndå gä tagwo atä rä rä nä njua andå makio atä rä crash atä crash ya crash rä u å iguä te må ndå wä kä hä ko-inä kana relationship-inä enaga crash rä menya kaundu karia araiguaga crash yo ri nä ka dopamine na tiko ya gå kä hiko-inä to dopamine yokire ä energy ä ya producer dopamine ri yokire ä replace nä kä ndå kä ngä gä tagwo atä rä rä responsibilities tå tigä twa tå nyitanä te moko nä we ngå nyita kana nä mwana you get tå tihitanä tie there are other competing interest na kä rä a gä atå maga ngå tengeria rä tå tikire nawe haha å guo gä thira mbere gå teng'era tuge andå maine gä thurano but there is a message of hope dopamine ĩno rĩ to nginya ũthiĩ ũmethe na kũu nja you can keep on reviving it kũhurutĩra unakaa ukipepeta no wethere kũkĩ na namba ĩmwe ya kũ make sure nĩ mũracokia karevo gaka rĩ break routine tiga gũtuĩkaga o thani iria cia mwaheanagĩra irio we athiĩ ũkĩheanwo rĩ no cio ũraheanĩra irio 2020 no gĩtũgĩra kĩndũ gĩtagwo creativity nĩ ndiĩra gũtarĩria mũno ũhe opportunity ya mwendwa waku rĩrĩ gũkorwo agĩciria atĩrĩrĩ hena kaũndũ kageni ũngĩkorwo gĩka atĩa na to nginya korwo ndiaria ũhoro wa ndiaria mũno ũhoro wa nakũrĩa ona mwĩkĩre yaku ya maũndũ ona mĩgendere yaku ya maũndũ ma o mũthenya rĩ break away from routine dopamine ĩno rĩ ngirĩthi rĩ wambĩrĩrie gũkorwo wĩa atĩ no ĩthire niguo ndirenda kuga atä ithiraga mbere ya mutumia kana nä ya wä thiraga mbere nä ya muthuri tondå first of all muthuri å rä ekaga rä muthuri nä we wa mbere å gå teng'eragia naturally nä we må hä ti å guo arä kia kå hä ta arehe nyama haha rä ndå ngä hoka gå tinda ningä å gä teng'eragia nayo nä marahätwo thutha å yå no tuge kä merera no rä tå menye mokera-inä yaku no ona makä hä tagwo reke ngwä re he handå tu hakinyagä rä ra muthuri akarigia nä warahäta må hä ti wa muthuri muthuri ũcio no agathi kå hä ta no agathi kå hä ta niguo ngwendaga kuga we hä ta biå no arä hä ta kå ngä koguo rä muthuri akå ingä ria nyå mba rä atumia maita maingä na makorwo na expectation cia ihenya rä rä a rä thi na mbere nä kä o gä tå maga ikare akiuga ndahå ragä ra thimå rä ahå ragä ra tene nä anjä raga ndä må thaka natä ndä gakä njä ra tene nä augaga ngatä ona atumia ingä moragia atä rä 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 a itaikaire wega rä rä a njuä rä yakwa ĩtarĩ njega nä guo å njä raga no ndathondeka ndwaragia rä a itarĩ smart nä guo å njä raga no ndä smart ndå njä raga koguo nyamå ä no ĩthiragä ra thä inä wa må ndå rå me mbere tondå nä ambia kå hang'ana maå ndå mangä wa mbere må ndå rå me å yå rä arå me makoragwo na one terminal koguo ihenya-inä rä rä arä narä arä kia rä aingä ra maå ndå-inä ma responsibilities rä nä ambire akaiga ihenya rä u kando no må tumia no anyitanä rie responsibilities na dopamine no anyitanä rie wendo na kä hatä ko na kwandä ka message na gå gå tinda gwä ta baby na switi arä o haha akä rugaga akä ongithagia mwana koguo ĩthiraga he må ndå rå me mbere ya he må tumia akanjia gå tuä ka frustrated akanjia gwä kåa må ndå rå me handå hangä arathi akanjia gwä ciria nä atigirwo gå gä thio kå ngä no å manake hoto tiguo kå rä nä ndagå cokeria kä å ria gä ake rä u rä mwana witå rĩ no wega mũikare mũkĩmenyaga arũme hĩndĩ ĩrĩa maramwĩrorera me nyũmba he maũndũ maigana na makoragwo makĩrora destiny nĩ ũru mũno ngorwo hĩndĩ ĩrĩa ndakũragia na nĩ ngerekano ndĩraheana he mũkinyĩre wakinyaga mũkinyĩre mũbacĩrĩre wĩna no wakinya nyũmba rĩ ũkinyaga makinya tarĩ mabuti ũrathiĩ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ ma mũno yes muno nguo iria ũrekĩra rĩ iria wagĩrĩire nĩ gwĩkĩra twĩ nawe rĩ ndũciĩkĩraga
no ugitua guthie kundu kungi ni uraciikira yes ngwire ndwagirire ta riu no ngurio wikiraga nguo niki unjire ngi wikiraga nguo ni guthaka no nguo wikiraga tondu nguo citingikira mwiri-ini waku na wikiraga nguo ndugaikare njaga tareke ngurie kiuria kimwe na munjokerie mwicumba Eh. athuri no meraga mundu atiriri mwicumba nocokera cumba iyo athuri no meraga mundu atiriri ndikana kuone wikirite nguo nguhi arabu ugacoka ugakora muthuri ucio ni warafuata na maitho muiretu wina nguo nguhi Eh. akauga atiri ndikana nie ndiendaga twendaga natural beauty no gacoka ugakora airetu ucio maturite page-ini cia Huda na Vera Setika athuri kai mendaga ki muthuri kiria endaga reke ngwire ri na onokorwo ti othe mahana uguo tondu kuri aingi na ni ngwenda kuga ni kuri aingi makoragwo na thina wa kwaga kuiganira na ani ona mbere anene kwaga kuiganira ni tothe kwaga kuiganira ni kiheo gikoragwo thiini wa mundu orowo riu ni hindi waria oro wothe ti aingi ni othe wangicite riu thaa ici uguo wina thimu iyo he kindu ngithie wone ningi thimu ngone ukwenda thimu ingi iga iguru gukira uguo no ni njiraga athuri atiriri muthuri tiga gu compete na atumia ta wi mahenya-ini ta wina gikombe urenda gukaheo handu ha gukaheo gikombe ni tugakuinukia wika murigo utari mwene handu ha maundu macio ri cuthiriria uri urenda mutumia waku aikare ri nawe twika genuine thiini wake tondu atumia uya wa mani atiriri nima wendo ni uthiraga wambaga kuhana guthira thiini wa rume niguo moigaga no ringi wendo ti guthira ukoragwo thirite akoragwo aikarite uguo aikarite uguo tondu ungiona haria rui rukiriire no mai maingiheire riu wendo hota gukorwo wi muingi nyumba wonaga muthuri arake riu we wiciragia ati muthuri ena kundu arathi na nikio ona njuire yaku ithiaga kora njuire yo thondeke waikara wi no ye njega to ni njega wi muthaka wi mwega na riu kiria giatumaga agutengerie in fact ni giakinyire kuri we riu ri ndari no horo na acia angi no we ni tondu ringi wa gukona meciria macio na niho mwari wa ithe witu kuga atiriri Councillor Beatrice Muraguri ati riu yao na not yake ni yacio mena hau yarahuragwo na message hindi mwe twari conference ya rume ngeriria rume ngimoria atiriri arume tondu ni muroiga atumia ni mamukiragira ri inyui kuma hindi iria mukinyire guku ri na angi marakinyire ira ri no urandikire mutumia wake message ya mwira ni akinya atire gutire ngimoria atiriri no urandikire mutumia wake message ya mwira atiriri mwendwa ni nginyire mwi sawa makiuga gutire ngimera atiriri o riu oya ithimu ngembangirwa magima oya ithimu mandikira ini ndirakinyire wega na umere sorry my dear ni ndirakinyire wega kana nginyire wega na ndi sawa na ningwendete athuri ndonire mothiu macenjia ugithukia ri ndikaga atia exactly marikia kwandika message cia coka feedback exactly nginya athuri ngiona maruta magoti kiuria atiriri kaguthiri atia ngiona magoti maruta mekwo guo ngiona athuri maikara wega ngikimera riu inyui ni inyui muthukagia mucii tondu batie woima uria wamuragio tamurutite kwao ukamwira na iretu ni njugaga kana atumia ni njugaga muhana githari gikirugitwo gigacoka gigakunikirwo gutire mundu tendaga kumenya kiria ki haria thiini no kiarikia gukunurwo gutire mundu tarona niki okay ni wega muno ni gutwaririo muthi ngeithia mugeithia ngiririo on my behalf mukangurira kahua no nginya muthuri na mutumia muthuri na mutumia no nginya amenya atiriri o thiini wa mutumia ucio ahikirie hena kayitu ka miaka 5 thiini wa muthuri ucio ahikirie hena kahi ka miaka 5 kahi ka miaka 5 ri karora gwate ni mamu wao na kaheo irio ni kahutagio nda ni wahuna na akerorokithio ona ko tikuigirwo haho iguru njoke rumwe no ri onge wa kayitu ka miaka 5 hitu ka miaka 5 ri na karoga ma oguo gakaroga ma njoguo kero ge smart na gagathiũrũka ũguo na kuaga nĩ body ĩcenjagia karĩ oho ona ndaikeno wakwa karĩ oho ũgĩkia kũmenya ũguo rĩ ndũngĩhota okay ndiauga atĩ ũtire ũgĩthathaya mũthuri waku nda it is not the case matingĩerũrũka no ndũkae kuga ũguo ndiauga okay what I'm trying to say gũthathaya kwa ndĩrauga rĩ gũthathaya kwa ndĩrauga wangeci rĩ no wae ũkorwo ũgĩthathaya mũkonyo no ũthathaya mũkonyo wa hakiri exactly
Igo. Likewise mutumia no rema utiro kimwira piga yutan hiyo koguo hituko inamerera rogama but no mwira macio mothe umwike kindu wetagwo therapy ya hakiri kumurika na yatiriri niguo bodi ni ya miaka 40 no kanyetu no kaya haya ndirenda tiriri ono tinaria topic ya umuthi tukamieria next Wednesday twarekia ni twarekirie ndirenda tuge atiriri mende athira mathane mathira ni mathaa ma kuruga riu ri twauga atia ndagika 1 second na nigetha mucoke mutwire mukoragwo ku twauga atia tono hote kuoha undu uyu na paper bag imwe ri kana ku wrap up the whole story ri ni kuga atiriri kihiko ni gitige gutuika gituika obvious ni gituika deliberate yani mundu ni kira kihiko-ini ri ni agie na ihinda ria gwitikira guthoma mundu ucio ungi muraikarania nake na kwenda kumenya ngikenio niki nigetha mucii urugame tiga tu kuingira ku na mawatho maku wandikite list no nginya heo mbeca no nginya njikirwo na mundu ucio urakorwo nake na mabata make ko tangimuhe mari arabatara nake akuhe mari arabatara uguo niguo thayu guthondekwo tutige kuhana ta turathie ku demand tondu gikabu giki gigiko kihana kina itunda mweri toikia moko mundu mwe niwe kuma na itunda ucio nge guthii atari no na tutigerie guikia muno nigetha mundu aikia guoko no tigweterera muthuri kana mutumia ni yaraikia gikabu-ini murutage kiugo kia mwisho ndagika imwe ni gwenda kuga atiriri hindi iria mutumia obago ari muteithia wa muthuri uguo hindi iria wacemania na mutumia mwega ri mumenyerere muno tondu atumia ni aingi muno kana ladies ni aingi muno no mutumia ugituika mutumia wa mundu ni anini muno na wathuri anake ni aingi muno mekirite mibuto no muthuri ugituika muthuri wa mundu ti othe tondu no ukore mundu ringi ni mundu rume no ni mwana tondu meciria ma wana matiri ma muma muiritu nake taguo tondu ni amenyeririe tu ndenda kuga atiriri Ngai tondu niwe mwambiriria wa kihiko ni wega gitio na andu mendane na andu maikare maiguaine na thayu tondu kiu nokio gituma bururi uture na niguo kiugo kia muthuri na mutumia ndukaingire kihiko irio giciria ni gucenjia mundu ucio to mugicemania nake ri ai na miaka mituo ya miaka ta 23 ka 40 yatukanio na yaku ri ndoka miaka 50 na kindu uguo na mumite ndugicenjia mundu na ndukaji horo wa gucenjia muno ri utamenyete atiriri wenda mundu acenjia tuike ki na fata wa gucenjia ku etikirai gwika ati guthomana toguo destiny uga guthomana na oria tuga maita maingiri no kinye guthomana kukurehe kuone riu gutiri kundu kumaumirira na muturira kwi hatikaini handu haukaina kwega ri niguo rekiana namba okay ugenda kunyona kule East Africa professional Institute of Professional Counseling na namba yakwa ni 0721 496 400 Facebook Councillor Beatrice Muthoni. Thank you very much. Jitagwo Pastor Ben wa Megate ona thiini wa Facebook no gwo jitagwo na thiini wa YouTube no gwo jitagwo. Namba yakwa ya thimu ni 0716 36 7777 0716 36 7777. Ngai wa moyo murathime. Grace Destiny Life Skills Facebook 0724 537 530 0724 537 530. Nini ndanyiha muno ningienda tuthie na mbere nao ni mwaria ciugo cia bata muno makiria Ngai wa moyo murathime na thie na mbere na kumuongerera ugi na nigetha muhonie mioyo ya andu aingi na ni tumwendete ta kameme. Asante sana. Ni twendete kameme. Thank you muno ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ na ni ndu wa maundu matiganite koguo tukorwo tukirikiriria tabarĩra nigetha tuthi turuge na ngwire atiriri mwauga ndungihota gucenjia mundu etha kiria wendaga thiini wa mundu utanaingira nigetha riri gigagi gukenia na gwetha kiria wendaga ri tu mwambe mwendane ni umucuthagiririe haraihu oni akoragwo mbitwo ahana atia tondu oka no agetua si ndio na maundu mothe nimekwagirira twambe tuthi tukaruge na ni njoi maundu mothe ni mega ni thengiũ ni undu wa kwirora ndurona kuri na makiri mekwirora thiini wa Facebook page. God bless you. Share jitagwo Gĩcũa Kariuki kuva county ya Nyandarua tuthi thiini wa ndũnyũ tumenye thuguri itari atia.